na niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩka. Kũrũgarũga gũkũ na gũceria mwĩrĩ nĩ ũndũ Ephraim Thibo wa ũkũrũ wa mĩaka 89 amenyerete. O ũrĩa ũkũrũ ũraingĩra na akĩambĩrĩria kũigua ta mwĩrĩ ũranyitana, akĩrega gũkũra, nake arauga mũrimũ kũrĩ we nĩ rũgano. Nĩ ndaiguire rĩrĩ ngĩturwo nĩ mahĩndĩ, ndũngĩikara ũguo mwĩrĩ nĩ ũkũnyitana. No rĩrĩa ũgũthiĩ weka maguta mau ekuguka na mĩrĩ ũguo oka mwĩrĩ nĩ ũgũka wega. Mĩrimũ ĩmwe ĩrathĩnia andũ akũrũ ĩtũrĩte mwĩrĩ-inĩ kuma tene, na rĩrĩa mwĩrĩ wathira hinya mĩrimũ ĩyo ĩkamahotereria. Kuma mũthuri wa Esther Regeria kwe ambĩrĩirie wĩra wa kuunĩra andũ ngũ. Kawagũire na ngari kana nĩ mũndũ wakũringire haha, ngĩmwĩra niĩ ndutĩte wĩra wa gũkua ngũ o andũ nkonera rũkũ ciakinya mũrigo rĩngathiĩ kendia nkonera ciana ciakwa mũtu. Mĩaka mĩingĩ thutha ũcio nĩ hĩndĩ marũrũ ma wĩra ũcio mararurumuka. Ndarwara rĩ nkaigagua gũkũ ta cindano iratheca na ngĩrwo ndikoya icembe kũrĩma ũguo. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ athuthuria a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mĩikarĩre ya andũ akũrũ kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcunjĩ kĩa 35 nĩ mahũthagĩra njohi na gĩcunjĩ kĩa 26 makahũthĩra mbakĩ, na koguo nĩ magĩrĩirwo gũthomithio maũndũ megiĩ ũgwati wa indo ici mĩĩrĩ-inĩ yao. Nĩ tũbangaga atĩ andũ akũrũ matikoragwo na mabataro ma ũgima wa mwĩrĩ in terms of sexual health, na nĩ tũmatiganagĩria. Kwaga kũnogora mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa morotetwo harĩ kũrehe mĩrimũ ya mĩikarĩre kũrĩ andũ akũrũ, kuona aingĩ ao maugaga mĩĩrĩ nĩ yathirire hinya. Gũikara thĩ rĩ makĩria ma mathaa merĩ mũthenya nĩ gũtũmaga mũndũ agakorwo nĩ mĩrimũ. Kũigua mũndũ mũkũrũ nĩ arauga nĩ ndakũrire ndingĩhota kumagara njikare thĩ, ũcio no ũndũ ũkũgucĩrĩria mũrimũ. Mũndũ akageria kũruta kawĩra nĩgetha ciĩga ikandũke, na nĩguo kuona andũ a tene matũraga mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ mainaga. Andũ akũrũ ningĩ makĩrĩkana methaga motungata ma ũrigitani kuma kũrĩ ndagĩtarĩ a mĩtĩ, amwe makiuga nĩ wagi wa mbeca cia kũrĩha thibitarĩ, no angĩ nĩ kwaga kũiganĩra na ũtungata wa thibitarĩ. Akinya thibitarĩ agũkora mũndũ taramu understand, amwĩrage hihi we ndũrĩ mũrwaru, we nĩ umuri ũragũtanga, na gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ mũrimũ wĩtagwo umuri. Ũgaikara hau matirenda kũmenya thaa mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru, mathaa mathira rĩ ndagĩtarĩ akethira make. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ wa ikundi itiganĩte ta ciana na atumia, no athuthuria marauga rĩu ihinda nĩ ikinyu andũ akũrũ marũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũndũ ũrĩa ena ihoru rĩ nĩ akoragwo agĩciria maũndũ ma kũmũkũria na ndarĩcia maũndũ ma kũnyitana na andũ arĩa angĩ magũkena, tondũ na gĩkeno nĩ ndawa, na mũndũ mũkũrũ angĩaga gĩkeno rĩ nawe kwaranĩria na andũ arĩa angĩ rĩ no ũguo nake meciria rĩ makahutia nginya mwĩrĩ. Mathibitarĩ maya manene ĩgakorwo na wodi kana wing ya andũ arĩa akũrũ, nĩguo na matigatinde marĩte raini na andũ arĩa anini, magathiĩ magatangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wao ũrĩa ũthomeire wĩra ũcio wa geriatrician, nĩguo nao makagĩa na services iria cimagĩrĩire. Ũgima wa mwĩrĩ wa andũ akũrũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa athuthuria marenda thirikari ĩkĩrĩre nĩguo kũgĩe na mĩtaratara mĩandandũku ĩgiĩ ũrĩa kũngĩrigĩrĩrio mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra andũ akũrũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.